Ndeto iria ikihiuhite guku nenda-ini cia ukinyaniria mundu ugwitwo Rev John Benson riria aragikoragwo agitara atumia. Ririkana wega ati Joy Benson ni mutumia wa mundu ugwitwo Reverend Ben kana uria wagitwikire bishop Kanitha wa JCM no umuthii Kiengei wa waturi uria ukoragwo kireta fa ya rucini kuria Kameme FM na tonye wa Mogomu. Reverend Mohoro akiuga ona muthuri aoka andete na tukoragwo nake mwire ni sawa na ndukamukanie reke athie akoragwo na ndugu nake no akainukaga muthia agacoka o gwaku ukaigua ni mahitanirie tutige gwitanga maundu tutangicenjia tigana na mao. Ici nicio ciugo iria mundu ugwitwo Reverend Joy Benson uria uragikorwo ukihiuhia cai guku nenda-ini cia ukinyaniria ni uria aragikorwo agita atumia aingi makikoragwo makiuga ati kwa guhotekeku ona Kiengei ni agicokeria mutumia wa mbere Kezia na ndeto ikiri yuguku nenda-ini cia ukinyaniria. Akenya mwena wa comment section makorwo makiandika na Prince Martin Boateng akawa, but the Bible says only adultery will separate two people to let him go in is adultery. My dear sisters, listen to the advice but make decisions wisely. Na Nelia Scrinton akauga agekoro akiandika na gukoro akiugo nego thoma ndumirerio yake akauga kisanza kumramba na Irene yakawa very demure na ungi agekoro akiandika ne ndumiriri iria turagikorwo tugithoma mwena uyu wa comment section. Joyce Hiuho akauga na nikio waku muthia agacoka kwi wa mbere na Margaret Nyambura gike muho wake ategwitigira kwa. In short, Reverend amesema sharing is caring. Giri odege kana giri na Grace Masharia kwa huu ni mwanamke amechokeshwa na bwanake. Be wise with your advice mama. Enoge aikoro akiandiko Sophie Mniu akawa mwathani nio arithi ng'ondu ciaku uria ukahitithia kamwe gatutu ni githi agekirwo ngingo na Kim Kihara Seria kona njuri Kiengei ni agacoka gwake no kurio tu tondu maitu atura tutigetange muthuri ni awaricoka ke na Makee murithio marriage institution ireke nguire ire gukorwo ge subscribe ni wa channel itu ya Mohoro no ito follow mwena uyu wa TikTok.